Kurite tukorwo na mheshimiwa ndagitari wa Cira wa Karani ni mubunge wa guthurwo kundu gugwitwo Laikipia West kuria county-ini ya Laikipia. Maundu maria tukoria na mheshimiwa mwiroreri ni ngwenda undeithiririe muno na ciuria odumwe na mawoni kwetukira namba itu ya SMS iria ni 22488. Mheshimiwa ndagitari wa Cira wa Karani, geithika muno rucini my brother, na karibu sana iNooro TV. Thank you muno bwana Kamau. Ni nda shokia gatho ni gukorwo guku. Na ndageithie roreri othe iNooro handu maruma na makiria muno ara maumite Laikipia West. Mucio kuhana ati Laikipia. Witu ni kwega, tiri na thina muno. No ni toria uitwi county iria ikoragwo na thina wa ugitiri. Ni tukoretwo na tumathina ona utuika twitu titunene muno kuringana na twarora aria angi jirani itu. Nitoka hari mathina macio maria makirikuo mauma insecurity. Riera kwanyu kwebura aca ni kwaru muno witu kwarite muno no tutiramaka muno ona gutuga nituragihoya Ngai gukigie mbura no hindi no niyo ya kurima hindi andu maratarisha migunda na koguo kariu ati gatire na thina wacera kuma tura-ini mheshimiwa warora ngandugu aria moka gwaku wabici urona andu mahana atia ni ahinyiririku kana andu ni ahinyiririku biu Kamau ni ahinyiririku gwitu reke tuge mwaka muthiru ni turagethete kanyamu kanini turari na mbembe kiasi ona ngano ndirari njuru muno no ni undu wa ng'aragu ino gukorwo ihinda inene ni iragurirwo muno gwika bei irakirio njega ugu andu ni marendirie muno no andu ni ahinyiririku good muthenya wa rucio akorwo ndirahetia mheshimiwa ndagitari wa Cira wa Karani niguo mugakorwo mugicoka bunge tondu ni mwakihuruka kuigana kahinda karaihu ni ndeto iriku we urahia nacio ungienda gugatwara bunge na tukahari ndeto icio riri murari rutha uteti naguo no urehereire ni turona andu mararia mung'ethaniro magiuka mwena wanyu gugatuika ati andu ni kugurwo maragurwo ngathiti omuthe the Standard iruga riu president ekorwo na absolute power kuria bunge ni turona Azimio na no micemanio mareka makiugaga niyo macindire makiugaga server ihingurwo maundu macio mothe mugicoka bunge rucio mheshimiwa no na ni wega kama ujuge ni twahura huruka ona gutuika tigane andu mageciria hi marecira ni kuhuruka ithu turario wira kamiti citu no iracemanagia no kaburiki twarire kanini ka Christmas tanu ni wiki igiri thiru twari Mombasa induction ya wiki igiri koguo ni tukoretwo tukiruta wira na maundu ni makoretwo magithii na mbere hihi uri ingenda kuga ni ati andu acio marerwo aya marokire andu a Jubilee ni uronie ni marokire marauga mekuruta wira na ithui na ni ngiugo guo ni ucio ni undu mwega muno Kamau ni tondu bururi ni uragia unity na andu aya matinoga ni matiga kiama kiao kia Jubilee ni guka marokire turutithanie wira hamwe tondu Kamau ni experience yakwa ta mujumbe wa ihinda ria keri ni ati utangikorwo munyitanite na thirikari ni ugukorwo gwaku kwina thina muno ni tondu kwi maundu thirikari ire tari kwa mfano gwakwa herami barabara cia rami ndirenda gutindika na ningereti haria ngeretie gucitindika na ningwenda ikorwo ciikiritwo rami kana igithie igikirwo rami miaka 5 igithire ria ndaheirwo ni andu a Laikipia West nigetha maundu acio makinyanire no nginya njarie na thirikari ire rathana kuguo ni kurutithania wira no ti kuguo taru he kaundu ndirona andu makoretwo magiciria na ni koru ate hindi ciothe mwacemania na president witu Dr. William Samoei Ruto ni mbeca wathie kuheo angikorwo arutaga mbeca kuiciari heaga andu othe ithuĩ turi andu andike na andu mena mishara tutirabatara kuheo kindu na nie ni njui ndaheanaga no tondu ni aigirirwo undu ucio gacokerwo maita maingi muno andu mageciria ni uhoro wa ma ajumbe acio ni kuona maronire matura mao ni megutigo na thutha taru we wanarehe nginya mheshimiwa tuhete gitio muno mheshimiwa kanini kega haha wanarehe mheshimiwa tuhete gitio muno etagwo Wanjiru Acege ukamarehe haha na ni witi andu mangigurwo no ni andu marenda kwao guteithike na nikio gwiciria mekete good no tutanathi gwaku ri mheshimiwa wa Cira wa Karani ndurona uguo tari kuraga mung'ethaniro tone taguo ndaigua makiuga president egwikona hinya muingi muno no rikaga oversight ndeke ngwire Kamau andu ni ku understand matara understand oversight ni ndi mujumbe wa UDA no uguo ndungigiria oversight thirikari tondu thirikari tio ithurite ni andu a Laikipia West
na thirikari uria tureka ni guteithania nigetha maundu macio makinyanire no uhoro uria wa mani ati ona kurutithania na thirikari ti kuga ati ndigeta riu for example gwakwa andu mangikorwo matari no gitiriri ithu to nginya njarie tondu ndi muthure ni andu acio no ti kuga ati ni kugurwo o mani ati andu moka nigetha turutithanie wira na ni ndirona kindu kiega itundu kama utungitindo o hindi ciothe ati ni mbara na ngucanio bururi uyu tutiwaka na no wonete ona president uria wari ho uria uraritaire na ukabere mheshimiwa Uhuru Kenyatta ona kerire ari president no anyitanagira na andu agathie wamonaga Nyanza no wamonaga Coast kuria gutamuhete kura no ni athia kuo nigetheke maendeleo tondu niwe president na ni gwiciria niguo ona andu aingi marenda taru ona ria mungethaniro urari Machakos nigwiciria ndonire Wavinya Ndeti governor wa kuu mucemanie-ini ucio tondu riria arigwo atiri ni wathurirwo niwe governor wa Machakos andu wa Machakos makurorete makureire maitho mone ni ati ukumateithia wakiambiria kurwa na thirikari ino ri cwari haya muracoka ira rucio wewe bangite atia nie maundu maria ndibangite namo ni magukinyaniria maundu maria nderirwo ni andu ara Ikipia West enda hoyaga kura he maundu maingi muno kama nderirwo ni andu ara Ikipia West na he maundu muno ti maundu maria ngutinda ngithie kunegena mbunge tondu kwaria miario ni kindu kimwe na cio ciiko ni kindu ngurani na kire kibata muno ni ciiko iria ngwikira andu tariu mutumia uria munegeni muno itura ria anyu ria uikaraga tiwe wa bata muno itura riu tondu ukunegena negenaga no mundu uria umenyagirira family yake na kiucio niwe una bata koguo ni ndina mibango tariu kuria gwitu hena project na twaritie nginya na president wa bururi na kiongo wa kurutithania wira na president ni kwega na deputy wake he maundu kama wingenda gutaria andu ara Ikipia West nigetha mama menye tariu wa mbere he barabara turekira rami 3 na barabara ya mbere ni ya gicagi gitagwo kia Manguo kuria Nyahururu town na gicagi gitagwo Mainane ni njui we ni uceraga kugutu ni ucioi andu acio makoretwo magikara kundu gutari kwega kwara gutari guguo kwarite gukaiga rukunguru ingi muno batigona ko tu biashara twao tu waiga indo ciaku ikahana rukungu kwaura ukagerema kuingirikane ndirenda hakikishe miaka kwa 5 ni twamekire arami na in fact wona twarikia kipindi giki gitu nawe ndirathie mwe kwa mwe nginya Manguo ina mucemanio ndathi kumatwarira engineer urio tondu rami already ni tusetete na ni kwambiriria renda kwambiriria in fact ona ni mambiririe gukiria na kubanga mahiga koguo ndenda guthi gutariria andu mibango iria twinayo koguo ndauma iyo ni imwe he rami ya kuma Kinamba ria twendari ku ndari mujumbe ni twekirie rami kuma Rumuruti guka Kinamba no ni turenda riu tumirute Kinamba tumitware handu hetagwo masto tuthie Matuiku tumikurukirie mahwa icoke Tandare iyo ni ya kere na gatatu ni akuma handu hetagwo Muhotetu ria ndari ku ni twekirie rami kuria Muhotetu riu turenda tumirute Muhotetu yambate handu hetagwo Kaiti ikuruke Kundarira ithie Njebi icoke ikuruke Gatero kongiria handu hetagwo kilomita 5 mau ni maundu mamwe ma maria ndireciria kungangana namo akorwo maundu ma ukuria wa gwitu thoko citu cia kuria gwitu Nyahururu andu a Nyahururu ni manjirie ni mekwenda gwakirwo thoko ya kisasa na tondu ni thirikari ya county ndikona mbeca njiganu national government ina mbeca nyingaingi ni twarite na president na deputy tugetekanire thoko ya Nyahururu ni tukumiaka modern ta thoko iria ikaratina kana iria igatundu ni junior ceraga na ni cionete koguo riu macio ni maundu maria tureka akorwo ni damu ici mega dams ona akorwo mai ni devolved function demu ici mega dams ciakagwo ni national government ni tuiguithanire na thirikari itu na president witu na deputy ni tugwaka demu igire thiino ara Ikipia West demu ya Rumuruti kuria Marura na demu itagwo Pesi iria ina intake ya kuria Nyandarua Abadeas no igu twara mai Nyandarua etware gwitu wodi etagwo Sarama koguo yo ni mibango iria ndinayo mibango ria we nayo niguo ni urona ni gukinyanira ni ngugeria nginya njuwe ndingihota kuga igana kwa igana no ni ngugeria ni he undu umwe njuwe Kamau president uria twinake ni mundu igagairiko na unjitikirie manjire ya Kenya aria matoi wega president ono ngirora maundu maria augite hindi ria hoyaga kura kauga ni ngacokia poti Mombasa agicokia akauga ni ngahe borithi autonomy uhoro wa mbeca ciao makontrolage mbeca ciao agekaguo akaerira mundu ta Moses Wetangura ni akamuhe giti gia speaker akamwe kerira Mudavadi ni ugatuika chief cabinet minister ageka andu ari uthiriire maundu maria mothe arathia kihingaia kiuga fatara isa ni kugwa bei riu twina 3500
koguo nĩ njũĩ president Ugondu ndarauga gũtũkenia arauga maũndũ haya urauga ati arauga ũndũ no gekeka maugĩte maingĩra mũtu tũkwenderio igana mũtu ndĩraigua ũrathakĩrwo na kũrĩa bei ya igũrũ ya igũrũ reke twarie ũhoro ũrĩa wa Makamau economy rĩrĩa president araingĩrire wathani-inĩ nĩ acetete mechanism ũrĩa indo icio ikũgwa bei no itingĩkĩgwa na mũthenya ũmwe ona kama ũngĩgũra ona gako nĩ gaploti ũmũthĩ kana kamũgũnda no nginya wambere ũkarĩme ũkaharĩrie ũkamunye ithuki akorwo nĩ karada ũkarĩme ũharĩrie no nginya take time koguo andũ no nginya tarĩu amba gũithia fertilizer ũguo aramĩgũithire kuma 7,000 iroka half 3,500 arĩmi metereire mbura nĩgetha marĩme nayo irio ciumĩte Kamau koguo rĩ andũ nĩ nginya mamĩhe time na gũgĩthira mwaka ũmwe tarĩu magetha marĩa tũkona mwathani angĩtũhe mbura ĩno ya mweri wa gatatũ magetha marĩa mekuma ho nĩmo megũtũma bei ya indo ya mbere okay haya damu icio rĩndĩ nĩ muonete kũrĩa cigwako damu nĩ tuonete kũrĩa cigwako tondũ tarĩu ĩno ya pesi damu rĩ nĩ nyamũ yekĩtwo nginya inspection na maũndũ kĩrĩa agĩte no mbeca na thirikari nĩ ĩkomitĩte national government nĩ ĩkomitĩte kũheana mbeca cia mbere cia kwambĩrĩria koguo maya nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere ya rumuruti ndĩkĩtwo nĩ hĩndĩ ĩrenda gwĩkwo survey ndĩrenda in the next 2 months gũtwara mainjinia kuo nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio haya maũndũ macio merĩ ũhoro wa thoko ya Nyahururu na ũhoro wa maĩ maya demu ici na rami haya county government ĩrokĩra hahi hau gatirĩ handũ county government ĩrokĩra macio nĩ mawĩra ma national government thirikari ya county ĩna mawĩra mayo tarĩu akorwo nĩ maĩ kwenjera andũ demu na kũu nĩ ici itarĩ nene mũno na water banks na hoti nĩ megũthiĩ na mbere ona no tũkũmateithia ta national government last week nĩ tũraikarĩte gĩikaro na leaders arĩa angĩ wenzangu ta mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mheshimiwa Sarah Lekorere wa Laikipia North tũgaikara thĩ na minister wa maĩ mheshimiwa Alice Wahome na tũra identify kũrĩa tũkwenjerwo nginya demu ingĩ koguo nĩ tũra compliment county government na maũndũ mayo na ithuĩ twĩna maitũ no mothe nĩ gũtirĩ andũ a county government na andũ a national government ithuothe tũraruta na by the way ithuĩ twarĩkanĩire bwana Kamau na governor witũ mheshimiwa Joshua Irungu na senator witũ mheshimiwa John Kinyua na women rep mheshimiwa Jane Kagiri tukirikana ithuĩ tũkũruta wĩra twĩ hamwe twĩ timu ĩmwe tũtigũkorwo na ngucanio nĩgetha andũ a gwitũ mahote kuona maendeleo haya thengio mheshimiwa Wachira wa Karani mũmbunge wa Laikipia West ciũria na mawoni namba itu ya SMS ni 22488 harĩ ũndũ kũgwetete o tũkĩanjĩrĩria kwaria mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ insecurity na nĩ tũrakĩona ũrĩa mĩkora kana ndikumeta ati ana gikuyu ndegura magitwa majangili uria marathumbura andu na guku Rift Valley aicia mahio kwanyu gwikaire ati ana ni wega muno bwana Kamau ni he kaundu ingienda kwamba gutariria ithuĩ he county ithano thiini wa North Rift iria ikoretwo igithinio muno ni uhoro wa wagi wa ũgitĩri county ya Laikipia county ya Samburu county ya Baringo county ya Elgeyo Marakwet na county ya Turkana na ithuothe tuhuragwo ni mikora yumite county ya West Pokot tondu West Pokot niyo igatagati ka county icio ciothe na riu ngero atariu the last 2 months tiga county ya Laikipia gukoretwo na gathayu kiasi na muno gwakwa Laikipia West ni gukoretwo county ici ingĩ ciina thĩna mataru thigari tiroragirwo Turkana kũrĩa Kainuki wiki igĩrĩ thiru raia nĩ moragĩtwo ingĩ muno kũrĩa West Pokot Baringo last week nĩ kũraganirwo Samburu kũretwo ũkĩũragana continuously koguo njuge ona kũndũ kũrĩa ngeretie kũgitĩra twĩna atongoria arĩa angĩ nĩ gwitũ Laikipia West at least nĩ tũhotete kũiga thigari cia kũigana na tugacoka tuka-recruit na nĩngũcokeria ngatho thirikari ĩno itũ itongoretio nĩ Dr. William Ruto president witũ nĩ tondũ nĩ tũhete andũ aya a mũhohio metagwo NPR tarĩu Kamau NPR rĩa ndarĩ kuo nĩ tũingĩrie NPR cia mbere tamu yakwa ya mbere 2013-2017 na rĩu nĩ tũracokire turongerera angĩ right now maingĩrire mweri 11 kwa Saturday niriange twahoire ria president yarigite guka mahoya nĩũkũririkana twarĩ na mahoya mweri 8 January kũrĩa na nyuki tũikarie thĩ na president na deputy na tũkĩmũria na gĩtĩo tũrĩa atongoria Laikipia atuongerere thigari cia NPR tondũ he kaundu tuonete ona tũngĩheo thigari cia thirikari rĩ
riria kuriuma thina toguo riu witurukana thirikari no iri kuwa thigari cia we tware turukana kuria kwina thina no home guard itu ri matigakuo tondu andu othe no maheo home guard toguo president etikirire agitu recommendera thigari 360 iria twamuritie na irambiririe training batch ya mbere turarire na county commander turarikana county commander egucie training ndangehota gucie training ciothe hamwe egucie training batch ithatu 120 na cia mbere cia ingirire training kuria Rumuruti Jumamosi mweri 11 koguo ni turageria na ni turona okay tutingiwa ni kwega muno totari uthuko igire thiru he muthigari urorakirwo handu hetagwo mahua ni njangiri icio ciumite kuria Laikipia Conservancy na ni very unfortunate na nigwenda gutuma rambirambi ciakwa gwe family yo ni uru muno ria andu marusi mundu ukite officer ukite gututeithia akarusi moyo wake na ni turakinyania na andu acio nigetha tuone ni ate thirikari ni iraruta wira ucio Laikipia Samburu Baringo Elgeyo Marakwet na county ya Turkana ciothe ni hutanetie ciothe ni itihutanetie tari ithu tutihutanetie na Turkana no ciothe ni ihutĩtie county etagwo West Pokot tondu nikuo source ya thi no wothe ni njangiri ciumaga West Pokot ugwiciria njangiri cigetwo nu kana cirutaga hinya uyu ndingehota kuga exact ndigwa takwiragwo aitia ng'ombe acio mokaga kuiya ri tiwe na wira aca aya kama uru no andu amoko taru mugunda witagwo Laikipia Conservancy uri origanitie na gwitu no cio niguo source ya maundu mothe wici wothe uri uka gwitu Laikipia West umaga ukagira uhitukira Laikipia Conservancy to ni shamba nene muno na mutito munene muno na mwene we ndangehota gukontrol tondu njangiri ciokire kuna ni uiguaga ikoragwo na mishinga mikari muno taru ni cirigite kuragwo ni twirigite kuraga inya ale shamba itagwo Mugi iriganitio na Laikipia West na acio moragiro mishingere anyitiro among them mishingena iria mari nayo umwe ni M16 uri ajigwaga okiro ni mukari muno anatio na thirikari ya Kenya matire yo ya M16 ni iria latest koguo aya ni andu akari muno na nio makoretwo magitunya maria koguo uria turageria kama uni kugeria kuiga nyamu itagwo mbava so ndiure ingitona gikuyu gatagati gaitu na shambeo nigetha tuone taru request yakwa ta mujumbe wa Laikipia West ni juritie president witu na gitio tono we commander in chief atuteithie uria tungigia na kambe ya training ya jeshi cikagire exercise ciacio kuuka shambeo ya Laikipia ranching nigetha andu aria akuma West Pokot muno constituency itagwo Tiati kuria kwa muheshimiwa Kamuketi mage handu hakuhitukira nigetha makinye eko huthirwo jeshi kuhurana na mitu ino ni wega nie ngiona kwagiriire muno ni ukuririkana bwana Kamau hindi mwe uria president uria wakuire witagwo Mwai wa Kibaki ari muoyo president kuhindi thino wari munene muno kule mautere na president ni aondire uria wari munene wa jeshi that time atware jeshi yake na thie ikare ku nginya gatiga thina uma mathire magitindikana na uhoro ucio nginya makeruta mundu uria wetagwo matakwe iri mariria hithite na thina ucio no athire nduri oigwa maundu mauterego kungeciria ona thirikari ino turendo nayo ingirire yona ni kwagiriire security minister witu wa internal security agerie one kana jeshi no cike na ni ukujuritie uhoro wa andu aya mokaga kuiya gwenda kuga andu hatiwe ne ng'ombe ani andu amoko ni agutumwa ng'ombe na polisi na ng'ombe tondu kama una tumundu tu waturora ona ri haturagwo kana watona mbica-ini tono tugiciona kiria guko social media ini ni tumundu ona tutari na anything no ene ng'ombe ici nicio ithungungu andu aria maugaga ni okuga na mena ma interest maingi muno koguo na gwatumwa ngoro ni jeshi karama ni borithi cioka koguo ciukaga ina nia ya kunina uhoro ucio no cioka kuo onda cirie heago ni anene ao ni atitigane na uhoro ucio tondu ng'ombe ni cia tongoria tondu ng'ombe ni cia nene koguo wici uyu wigitwo ni anene na ni biashara nene muno koguo thirikari ino tondu turona ni determined ingirutira itikire kuhura na uhoro uyu no uthire kaimana na tutigie tondu ni tucokagia na thutha handu ndiwe kiria
Remi ndeiguire governor Natembea Yes. ari commissioner Ari regional commissioner RC. Yes. ndeiguire akiaria ndikanira kana nä iyo nä ira tå rarä nake kå rä a Naikuru arauga uhoro wa borithi kwaga kurorwo wega. Yes. Korona maheo mishara wega marorwo wega tondu nä gå kora borithi magĩcenjania matharaita na njangi nĩguo araugire na araririe kadidi muno na niĩ ndiramwenda muno kwanja ndirakenire muno nĩ Natembea tondu ndĩronire nĩ mũndũ focus araugire thigari ici ona korwo nĩ allowance iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo na incentives cia kũmo ndĩ mũndũ nĩ endaga gakĩongererwo ka hinya rĩu matiheagwo indo icio itimakinyagĩra koguo nao makinyaga nginya magakinya nĩ marahũta makambĩrĩria kwendia marithathi gũcenjania na mbũri nĩgetha macirie meme no cio nĩ wĩra wanyu atongoria gũtigĩra borithi nĩ maikara wega nĩ tũraiguire ũhoro ũcio na nĩ njũĩ nĩ ũĩ right now twĩ haha metha-inĩ ĩno kwĩna task force ĩrĩa ĩtongoretio nĩ ũrĩa warĩ chief justice witũ wa tene nĩ ũndũ wa kũrora macirahi ma thigari citũ president witũ na deputy nĩ andũ mareciria bũrũri ũyũ wega na nĩkĩo marekeria ihinda nĩ yarĩ promise ya hĩndĩ ya campaign atĩ borithi nĩ ikarorwo wĩra yao na nĩkĩo marekeria tondũ rĩrĩa ndaiguire Natembea uga ũguo rĩ ndagĩrĩ gwĩciria handũ haha neo mũcinga ngarwe ndĩ ndatheri neo mũcinga ngarwe na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarikana ciana ciakwa imucitire cukuru nĩ ũndũ wa bithi no nginya wĩcirie maũndũ mangĩ na no tũrenda bwana Kamau nginya NPR aya tũraheo nĩ thirikari nĩ tũrenda thirikari mecirie nĩ hena mũjadala wĩ kũrĩa parliament right now ndigirika nĩ mheshimiwa ũrĩ kũrehete turenda ona NPR maikagio kanyamu nĩ thirikari taru mangeheo ngiri ta 15 for example nigetha mundu ucio nake to nĩ anengerwo mũcinga rĩ ndakeiye gwĩciria gũtũmĩra mũcinga to gwake nĩ kũhũtirwo atinda araranja akĩrangira andu na gwake gũtire irio ecirie gũtũmĩra mũcinga nĩguo thengio mheshimiwa nĩ ndaigua woiga atĩ mũrarĩ mahoya Naikuru na nĩkĩ mũrahoya ũkiumia ithuĩ kama twaingĩrire na mahoya ithuĩ thirikari ino nĩ Ngai wamĩingĩririe na mahoya nĩ ũkũririkana no nĩ thirikari yahũranaga na thirikari twarĩ nja ithuĩ tũtiarĩ thirikari-inĩ na candidate ũrĩa macindana na candidate witũ Dr. William Ruto anyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ president wa bũrũri that time koguo thirikari nĩ ya supportaga na nĩ ũĩ kũng'ang'ana na thirikari ona ko ti kaũndũ kahũthũ koguo ũhotani ũcio Ngai atũheire ithuĩ nĩ tũraigua twĩna thirĩ kwĩ Ngai ithuĩ kenge kwĩre Kamau akorwo ũyũ nĩ ũndũ ũramakia andũ meterere kũmaka ithuĩ tũgũthiĩ tũhoete okiumia nginya tũkarĩkia tamwĩre twagĩrĩirwo tondũ no nginya tũthiĩ tũcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ thengiũ no atĩrĩrĩ mheshimiwa njĩtĩkĩria ngũrie na arũmĩrĩri a thirikari mũtikangue ũru nĩ mahoya kana nĩ siasa tondu ni ndathi muthikiriria re ni fuataga maundu maya muno njiguaga wakati wa hiyo serikali ya Uhuru wakati wa sijui wa handshake sijui Raila sijui ke garigwa terere tukire kuhoya kana tukire arungo example Kamau taru muthenya wa irari ni no ngwire ni turaikarie mathaa ta matano no tiga mundu witagwo Sonko ragwetire Raila na we ni Sonko no ramuhanda sana andikwenda tutire tukimwaniriria gutire mundu ungi uramugwetire marari uhoro wa mahoya time ire anenero iro ni mabishop ara maratongoragia turari na kina bishop Mange Kamau na William Kimani na ciange othe marari kuo na time ire anenera tumikire na kuhoya no riu ni ukiui mu siasa no mu siasa koguo ona haria no ari quote Bible na ari quote Bible ringi handu haria hegie undu ukoni na siasa tondu akiri o siasa no ni mahoya twina horo wa mahoya na ni turaigwa Ngai ni atuonekanire mahoya ni maya tuigwa tukirikanio hindi ya Uhuru gwathire gwekirwo gwatarie history Ngai goti ngakigarigwa history Kamauri history andu aria mekirwo na theruri atwaragio horo wa uria kwari mau na ni kwari kama timu ni tugane hindi ya Mulungu ni tiko toni wari kuno wathanaga riu nayo maundu maria mekikire riria president witũ mugathe Uhuru wa Kenya atariho gitongi tukiuge ni wariho na ithuĩ tutiuga ama na kumuima gitio na kama uwo muira wakwa ati nduri waigua matwageire twari mutu niguo thengio no kai gucokio kwa mahoya maya nakuo ndio anga niguo guragikara muno
reke tuhoe ona iyo kama uo haria muri koragwo ona mwaga guka kuria hoyai haria tuhoe. Thengio muno studio mwirore ritu na mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani ni mubunge wa kuma itura rigwitwo Laikipia West riri thiini wa county ya Laikipia. Hari miario ya tumuha ngwenda gukuria mheshimiwa he murutari uretwo Irungu wa Kogi githika muno Irungu wa Kogi arajira ati thirikari iria ingi ciari kuo ciana korona ciona maundu ciana kona na gutitikania maundu. Ungirora na ta thirikari ya Moi ikiro maundu maria yekire no ndwaiguire kihurwo ni president Mwai wa Kibaki. Haya thirikari ya Mwai wa Kibaki ona no gukire maundu maria yekire no ndwaiguire ikihurwo kana gitinde kiariririo ni thirikari ya president Uhuru. Inyuĩ muyatongoria athuri a Gikuyu ni inyuĩ muratongoria kwanika president Uhuru uguo Irungu wa Kogi akanjira tutiri akenu ukiuga ati hau. No wega macio ni maoni bwana Irungu wa Kogi no njuge nie reke tuge njuge ta hakwa njuge gutiri mundu ona gweto ni kugweto akiro gutiri mundu uri agweta president witu wa hau kabere mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kaundu koru itundu president ucio ariho ari na right ya gu support mundu uri ona akekwenda kugu gutiri mundu uri abugweta na kaundu koru no riri maundu maria mekikire hindi yake ri no nginya mero ona maria mekikire hindi ya Mwai wa Kibaki no mga makero ni mekikire ni Mwai wa Kibaki wario no gutikiagaga ni hari andu ingi atongoria maheo nafasi magaithanie na marie ri hatikiagaga mundu mori uga kaundu na mwange kiuga kaundu ri ndwiti kuga ni ithuĩ twauga tari ona riu ni uĩ nginya thigari Kamau kumuthigari ugurukaga akoro ringi ni ahuthagira dawa naki akarathandu no tutiuga thigari ciothe niguo cieka kana ona akoro ko arutani ni aingi muno wega muno no ko mwarimu umwe tumaga urata na muruto ile tiguo riu tutinge jaji arutani yothe no yumwe kana tujaji thigari ciothe no yumwe koguo na kuria ri mujumbe mwangiuga kaundu ke koruga uria wari president wa mbere uria urari hau kabere president Uhuru Kenyatta ri tutingiuga ni angi moga tari ungwire Kamau nduri waigua president witu Dr. William Ruto akiuga undu muru wa president uria wario nima ona tari wira ndiraiguire uga amwetire my brother na kini niwe twokire mahoya nake guku so nie ngeciria hau bwana Kogi ndagatukue uru ni tuhete president witu Uhuru Kenyatta gitio na president Uhuru Kenyatta ni ararutire wira wake miaka 10 turamuheire na twina ngatho ni wira uri ararutire na ni agirirwo kuheo gitio ni undu uguo na ni turamuhe na thirikari ira ni ndaigua ugetohoro wa githomo horo wa rutani kiuria gioka mecire ni makwa hihi kia uria kuria kwanyu county ya Laikipia na gwaku muno Laikipia West githomo kirahanaga atia standard 8 form 4 ciana ni irekire wega ciana ni irekire wega muno Kamau by the way na congratulations nyingi muno he arutani aria megwa kwa Laikipia West na ciana iria irari candidates both ni marekire wega muno na ni turake na ni matokeo macio na nie ni ngugeria ni ngwenda gutangatha andu ara Laikipia West maigwe ni ngugeria muno nyone ati gutire mwana urahitukire wega within wa constituency yakwa uono gikoro aciari ake matire na uwezo wa kumuthomithia ni nguikara thi ni turaformire committees sub committees cia kuheana basari ni tuweke ni kumenya ria twari Mombasa ni turamugire no nginya twikire mbeca cia basaries kugura itina witu tuheanite nginya muthenya wa rucio mweri 14 ni ndio tukahinga na twekete uguo nigetha ciana cia form 1 ikoro ni cia join form 1 igi admission number nigetha ona cio ihote guteithika na basaries uguo ni tukumake sure ciana ciothe iria i constituency ni cia mana ni ngwenda mundu ui mwana witura riao ringi utathomaga kana hinyiririkaga niyo mamuteithagia magerie kuwasiliana na obici yakwa na nie namba yakwa ni mamiwe pia nigetha tuone uria tungiteithia taruge ciana ndigutira ngegweta ni kuneko he ciana tunyitite cigana ona twirito ni andu iria cina mathina muno tukumake sure ni cia basari muheanaga atia basari twikaga uguo twi category cigana ona cia uria tuheanaga taru for example andu aria matuhoya aria kawaida mundu ina kanyamu gake kidogo andu acio riu tumaheaga taru akoni a secondary school cia day tukamahe 3,000 kuringana na mbeca iria tukora tuhetwo aria me boarding tukamahe 5,000 aria me colleges tukamahe 7,000 na aria me university tukamahe 10,000 no guciana
ta icio ndiragweta mwana uria urona no ngimuhe ngiri icio ithano ndangithoma tondu aciari ake matire na uwezo ni tumaheaga full scholarship no ni undu wa limitation ya mbeca ri ni turemao ni kwa ingi muno no tutingikiaga ciana ta 50 thiini wa constituency tutaithagia ndiwe ungiuga atia mweshimiwa na ndira ciuria cibuatanite muno ndiwe ungiuga atia tondu he andu mamendekithagia atiriri mbeca cia basari ciume handu hamwe iria we unetwo ri tariu we huthira milioni cigana 35 milioni 35 ciaku milioni 35 cia governor ndio ni cigana itike kiaga milioni 50 cia county yothe koguo ngiciuna maita matatu tugenera milioni 17 tucio cia county yothe tuwe cia mubunge ucio ngi no ucio ngi muri atatu muri bunge atatu kuma kwanyu ogya mbeca icio coke mbeca yothe ya basari ciothe ciuke kiondo kimwe ginya makambuni maria menda guteithia cikagayo kuma handu hamwe ungiuga ati hau ndikiona kwagiriire tondu tarauga ko ni mujumbe wa East mweshimwa wangi gukijuriri athuritwo ni andu wa East answerable ni kuri andu wa East akoni mweshimwa Sara wa North athuritwo ni andu wa North na ni athuritwo ni andu wa West reke mujumbe eke adirane na andu ake hari ngiuga na ngukunyita mbaru mbeca ici cia governor cia kuma county government iria iroka he ciana cia Laikipia West ni twagirirwo gukoro na synchronization ya citu na icio na taru ithuĩ niguo tureka tugeikara thi geikaro kiria tugeikara this week ya kugaya gukaira ciana tugukoro na list ya ciana iria iraheirwo mbeca ni county government to ni iraheanire mbere nigetha twakora mwana ohetwo tukamba kumweheria tukamba kuhe uria tahetwo no tungirikia aria matahetwo tuone ni matigara ni twatigo na mbeca ona maheto no tumongerere hatiri mahite tondu mbeca ciothe no ciao kiria kingi tugwika Kamau ithuĩ tugukorwo na list ya andu aria registered voter in Laikipia West utire hindi ungiteithika kuri andu mendete okora taru ungithie Nyahururu town ri mundu umite Nyandarua Ndaragwa kana umite Oronjororoko constituency na ikarutaga biashara town no ikagia kura Ndaragwa kana Njororoko ni eguka ka apply njira kumumenya ni gukorwo na list ya IBC ya Laikipia West nigetha ucio tukamweheria tondu constituency ni heto mbeca ciayo riu tutikage he njuhiga kura Laikipia West ri nduteithika ona ungikorwo wa Laikipia West na nduikagia kura nduri registered riu hau we ukina thina haya ndirerwo njogu inya guthenia matura ma majani Gatero na Ngaraci ucio ni uhoro wama ni uhoro wama na kwina thina muno wa wildlife human conflict na maundu ma maroka kama uni undu wa ngaragu iria iko nona uguo kwina ngaragu ona kuria mutito ithaka ona kuni kumite koguo nginya njogu icitire na gya kuria koguo ni iraruga ikoka guku gwitu ni turageria kuwakana Kenya Wildlife Services nikiria cio kaigacokio no ni ona cio njogu tindi tutingitikira gukwira kuria githaka no nginya ciumire cigerie gwetha kindu gya kuria ciakora marigu ma mundu na ki ni turageria uria wothe tariu ni turetete PS wa wildlife Honorable Savia Museia na fortunately umite gwitu county uria raheirwo gitini president witu ni arokite handu hetagwo Kiraini ni hakuhi na hau arauga majani kou ni muhotetwo location arokite nigetha ku address uhoro uyu unfortunately ni ndiahotire kumujoin ni twabangite ni tuguthie nake ndiahotire kumujoin to na ni ndira na mucemanio na managing director wa Rerex ni oyo acokire handu haria uhoro wa thitima na ni njui ciuri iri kurio ni kuigwa andu ingi muno makiuria uhoro wa thitima na tondu ni ahete appointment ngiona riu ndina appointment igiri na tondu ino ya Museia ni oyo kathutha ndatumire governor witu Mheshimiwa Joshua Irungu nigethe athie a represent na ningithi committee uyu managing director wa Rerex nigetha tuone uria tugwika uhoro wa thitima kure gwitu Kenya Wildlife ri ni arihaga andu hathare no rehagwo ni nyamu ciake ni marihagwo no njuge ni marihagwo uru tondu nyamu icio ni cikaraga muno taru wahota kuona cikarite ona miaka 3 mundu atari ariho na ni waririrwo indo ciaku ugatwara kirimu yaku no ni problem marakoraga nayo ya mbeca na ni turaddress rio horo cio ta parliament turaugire no nginya mundu akariho within 6 months mundu agakorwo arihitwo indo ciake na riu right now as we talk
niĩ nĩ njĩrĩgĩte kũ visit office ya wildlife na maranjĩria mena mbeca cia compensation. Haya, good. Kamau na nganikwenda tumai. Tumai no tundeithie. Haya, morning Kamau, salimia mheshimiwa. Mimi ni mkazi wa Githega Ward. Yes. Pale chini ya Ngarua Dairy. Yes. Kindly uliza mheshimiwa kuhusu stima. Tulikatiwa. Kwa hivyo mlikuwa nayo ikakatwa February 2018 na up to now hatujapata mwangaza hiyo area ya chini ya Ngarua Dairy. No umosikia swali etagwate areto riri ndeyugite ritwa nona basha kende nacio cia thimo lakini ni mkazi wa Githega Ward. Ingienda hau ni hakuhi na muciĩ gwakwa ni ingienda oke ajerere weekend ino ni ngukorwo muciĩ no nyende oke ajerere muthenya wa Saturday nigetha oke ahe details ingihota kumucokeria kiuria gikita na details nyambe me ngui hihi arauga matire thitima tondu icio ni gombango ndirabanga no uyu ndaigua uga mena thitima ni gutinio atinirio nigetha oke twaranirie nake tumenye kiria andaririe kiria giatumire etinio na ni nguforo na Kenya Power na riu ri tondu no wagwa ni Saturday no gakorwo muciĩ ri we tu kana no moke andu angi ni ona ni mundu wothe wina kaundu ni moe Saturday ni nyonaga andu gwakwa muciĩ rucini itanamba guthie micemani ria guthie ni nyamba kumona rucini thengio ndera tuhumuke mheshimiwa nigetha urehero tuma studio tuna mheshimiwa ndagitari wa Shira wa Karani na turi hau ha uhoro wa thitima no ri goko ni county ingi goko ni Kiambu County Karura Rui Rueno Kagongo Road Kiambu County kuma iratha imwe cia rucini ona kiumia kiu kenge githiru matiari na thitima thikũ ithatu. Imagine nĩ irio marate na ũrĩa kwĩna thĩna irate o tondu riri ciragethũkĩire kũrĩa fridge na gũtirarĩ na thitima nĩ mekwenda makĩrorwo andũ a Karura Rũĩ Rweno Kagongo Road Kiamba na Kiambu County tafadhali andũ a thitima rorai andũ acio no ndimurire tafadhali tondu negenaga ni thitima ngerwo thitima ni yao na ni macindanaga na mweri na riũa riu nikio raigwa ngimera tafadhali rorai andu aya tondu manjira ndige kugati ni mari monopoly ni mari matigakararie umeraga urio uhoro urio wama mari monopoly na rimwe ni makoro na heshima ndogo ni mekaga maundu tari ukuria gwitu Kinamba na zone icio cia Laikipia West kungiura kabura ona ke kanini ate Kamau thitima no kura ciuraga na ndungimenya ni thino tondu uyu ni undu koretwo githina makiria miaka 15 na kugu ni magerio ukorwo makiaddress maundu ta macio. Aya asante reke tuikirie ni turacokereria studio twina mheshimiwa ndagitari wa Shira wa Karani mubunge wa guthurwo kura Laikipia West na tigiti wa kiama kiria kirathana kia UDA. Fresh